ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na
thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Oginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũmĩire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho acũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na umĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
gaciga karĩ na mwaki nako nĩ gacinaga thĩ yothe gathira. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana, mũndũ ũrĩa ũhotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Wĩtĩkio nĩ ũthararaga wĩ ngoro cia andũ maremwo nĩ kuoha nĩmĩ ciao na ũthingu. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Ni wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga. Nĩ wega aiai, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga. Nĩ wega Ngai wakwa, Ngai mũnyũmbi, owe ũndarĩte na kiugo gĩaku, njokagie ngatho mahinda mothe, ũkumie kugoce Jehova Shama. Aiye, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga. Nĩ wega aiai, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga. Nĩ wega maingĩ thũ ciakwa cianarahũka ikatirĩrĩra kũnjĩka ũru na igathugundĩra meciria moru. Ndagwĩtire we Nisi nawe ũgĩũka, Jehova we Nisi ũgĩtoria bara. Nisi nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa
kunywa ngimenya we tiriwe muheani tiriwe ni wega Ngai wakwa ikuria wanaruta na kuria wanakiria para wanaro andu igani wega aya ni wega Ngai wakwa ikuria wanaruta na kuria wanakiria para wanaro andu igani wega ni wega Ngai wakwa ikuria wanaruta na kuria wanakiria para wanaro andu igani wega aya ni wega Ngai wakwa ikuria wanaruta na kuria wanakiria para wanaro andu igani wega Ngai we mohini we mothondeki we mombi wa nyũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩndagĩrĩra Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mombi wa nyũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda we mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mombi wa nyũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda nĩũndurĩte ũgathondeka Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mombi wa nyũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Selah malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki Ngai we mũhihinyi
maũndũ maingĩ njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria mena nguo njerũ othe marĩ nako na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikio mwaki-inĩ oro nĩmoĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gaturume ngorwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩoĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ
muoyo. Uganama muthenya wa umuthi, mundu angiura kana garuruke, ndingĩũrio thakame ya mundu ũcio, wĩtete na ũtũrĩka, muthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ, matikana mũhenie, kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Kimwe isikia na wagea no kuja turote ithurana rokinya muthia turage mweroke kukinya muthia. No muikarite o kinya mukire minogamite yuka ituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũruta nama atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ.
ithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Hwaini na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakũinyi wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Wĩ karibu sana kiugo-inĩ, mahoya-inĩ, ũtungata-inĩ wa hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Ngai, ũrĩa tũnengereirio nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ũrĩa Ngai witũ atwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo tũkĩmũtungata hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twacererwo hanini, na ti hanini anga nĩ mũno, nĩ twacererwo hakuhĩ ndagĩka 40, no Ngai witũ no mwĩhokeku na maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai. Githĩ ta ũrakĩigua na generator no irakĩruruma, thitima nĩ ciambaga kũhenũka rĩmwe, no Ngai witũ akĩrĩ o mwega na nĩ mũigua tha. Rekei tũhoe. Twakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũrĩithi mwega. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Mwathani, tũtikwĩrĩgĩrĩire gũkorwo twĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, no nĩ tondũ uge nĩ waku na hinya nĩ waku, na we nĩwe ũhotanaga maũndũ-inĩ mothe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ watwĩtĩkĩria na watũhotanĩra hwainĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, gũkorwo tũkiuga Jesũ nĩ Mwathani, gũkorwo tũkiuga Jesũ nĩ mũthamaki, gũkorwo tũkiuga Jesũ aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai Ithe. Nĩ arutĩte wĩra, akeruta igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku, na akoiga wĩra nĩ warĩka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha hwainĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩgoca rĩtwa rĩa Ngai witũ na tũkĩrĩambararia mũno. Ũhotani nĩ wa Ngai witũ, thayũ nĩ wa Ngai witũ, gĩkeno nĩ kĩa Ngai witũ, na ũtorania nĩ wa Ngai witũ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno mũthĩnjĩri mũnene, tũgĩtungata ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ marĩa tũkwaria nĩ maku, reke makũgocithie na magũtĩithie, reke makwambararithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, wĩ mũtheru na wĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, wĩ mwĩhokeku Ngai na wĩ mũigua tha. Ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, warie na ithuĩ mũthĩnjĩri mwega, kũgerera kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru. Twahoya roho wa ũgĩ, roho wa ũmenyo, roho wa ũtaũku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah
Mote wabara uthondeketo iguru liakwa ukahotana muru ibara nduira mareno Najira mugwanja munene waita niwende hokera Sigimanero nendu manene munene waita niwende hokera
naita niwe ndihokera Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe ithaa rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno atwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ, na ndagĩka iria Ngai witũ atũhete nĩ itwagĩrĩire nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ egũkorwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno, na nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ ona akorwo nĩ twacererwo nĩ kũingĩra twĩkuo, na nĩguo tũgathĩrĩrie rĩtwa rĩa Jehova na twambararie rĩtwa rĩa Ngai witũ. Jesu nĩ mũrĩithi na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Umuthi comment ciuma nyingĩ mũno cia andũ tondũ mekorete mareretwo nĩ Perigamo, magekora manyuĩte iria rĩa Perigamo, magekora maiganĩire Perigamo thĩiniĩ, na andũ magakĩhe mathĩna maingĩ mũno marĩa makoretwo makĩrehwo nĩ Perigamo. Nĩ tũrathomire nawe kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 2, na ndĩrakwĩra ũhoro wa kanitha wĩtagwo Perigamo, na kũratuĩka kũu nĩkuo gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene. No nĩ ndakwĩrĩte tũkĩambĩrĩria kũguũrĩrio tũgĩkinya haha makanitha-inĩ nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa tũkwĩiguĩra twĩmakĩre, na ngĩkwĩra nĩ maũndũ mangĩgũtua nda, maũndũ mangĩkũmakia, na maũndũ mangĩtũma ũrwo nĩ hinya waririkana ũrĩa ũrĩte irio nyingĩ cia Perigamo, ũgĩciria nĩ irio cia kĩroho rĩ, nĩ gĩtĩ kĩa ndaimono gĩ Perigamo. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ndũmĩirwo ndũmĩrĩri nyingĩ mũno, na mũno bandi ĩrĩa ĩrahutirie andũ mũno nĩ ya atumia ndigwa na single mothers. Ndĩrona nĩ kũrĩ na thĩna ũcio, na ũgakoraga kwĩna ruo. Kũrĩ mũndũ ũmwe ũranjĩrire we mũthuri wake arĩ bishop, no nĩ andũ erĩ makuithĩtie nĩ atatũ, andũ mĩthemba ĩtatũ, makanjĩra mũthuri ũmwe nĩ mũndũ mũnyinyi, aranjĩra thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũrĩa mũthuri wake atungataga akuire na road accident. Na nĩ ũĩ, na ũthikĩrĩrie wega na ũnjigue wega, Perigamo nĩ ĩrĩaga tondũ nĩ ĩrĩ ma-sacrifice mayo. Na rĩrĩa andũ megũtahũkwo atĩ ona mĩrimũ ĩngĩ ũguo ndĩrakwĩrire ĩroima kĩgongona-inĩ, ona ikuũ nyingĩ ciroima kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ na rĩrĩa mũthuri wake akuire ena kana kanini, kũrĩa mahetwo nyũmba ya kanitha no kũingatwo ingatirwo, ona ndarekirwo oyo na gĩciko. Na arĩa maramũingata nĩ athuri a kanitha, nĩ atungatĩri, andũ matarĩ na tha na mũndũ ũkuithĩtie mũthuri, no makĩmwĩra thiĩ ũkagũrwo na kũu, ona ũkĩgũrwo gũkũ no tuonaga ndwĩtobora. Mwathani arogocwo. Akarigagwo ĩyarĩ nĩ ahunjia arĩa marahunjagia na mũthuri wakwa. Haiya, nĩ ũkandĩkĩrwo maũndũ ũkamba kũmaka. Mwathani arogocwo. Perigamo nĩ kũrũrũ na gũtirĩ tha na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Nĩ athire na agĩkiuma kuo.
Uri ungi nake aranjira muthuri uyu nake ni akihetwo nyumba ya kanitha, nyumba thaka muno, na Ngai ni ekite wega tondu muthuri we ni onete haraihu akamwira na riu ri tondu tuikaraga guku tatuohetwo ri tareke ngugurira kamugunda na haha gwakirei utakuaga ni athiaga ogeni na gwakire kamucii kega na haha gakirite gaka uikaraga nigetha ona ingithii ugeni kana ona ingikua ri ndukanakwamĩrĩre guku. Kiuria muthuri ati uroiga atia kanitha kaingi kuri undu muthuri ati ciguiria mwirire ici ti kanitha tukoragwo thiini wacio ni thinagogi cia daimono. Akimuria na wikaga kuo atia akimwira ndungihota kuma to twi guku tugiethera ciana na tukoragwo tugitua ici no ta kambuni ta iria ingi. Mutumia wake tondu ari na kora ya Ngai akigua uguo tiguo ekwendaga kuigua atia. Bwana asifiwe sana. Ni message iria ndumeirwo na Ngai witu ni mwihokeku na nitumakite na ngamaka muno ni uhoro uyu, na nginya ni hari mutungatiri umwe nake unjirire uhoro ucio ni wa mumakia. Nitukwaria maundu maingi tondu thiini wa kanitha wa Perigamo nikuo gite gia Saitani kiri, na tukiruta uhoro wa kuguririo. Uririkane turaria uhoro wa maundu maria mari kuo, uhoro wa maundu maria meho na uhoro wa maundu maria marahinga, na tutingirite uhoro wa kuguririo wega uri ureciria. Twambite kwaria maundu maria maturigiceirie na ndamwirire munjitikirie twambe twaria maundu maria maturigiceirie nigetha tuhinguke maitho, nigetha tugicoka kwaria uhoro wa Jesu Kristo kugira kanitha ni tuku understand muno. No ambe wone ni kiho kiri kwagirirwo ni kwamba kuohorwo, ni menyerero ri kuyagirirwo ni kwamba gutwikanga. Mwathani arogocwo. Na riria muthuri we agithire na agiaka na akirikia nyumba, athia kanyumba na arikia na akigira muthuri wake mburi ng'ombe nguku no gitwika mucii. Ndaninire mieri iri muthuri akihuruka na akuire gikuo gikiriga tondu anyitirwo ni kaundu kanini agitengerio thibitari akwiriire njira. Perigamo ni sacrificeaga andu ayo okorwo nduri urataũkwo uria ndirenda kuga. Perigamo ni ugwati tondu Saitani aitaga thakame iria ikigongona-ini giake. Muthuri akwe niguo mutumia aririkanire agithie macakaya magithie na mbere akiuria mutungatiri munene atiriri kamuriaga andu bare kiambiriria hau. Ndigukwira maundu maingi no kiugo ni giki uri uri gutu ni akiigue uri roho arera makanitha. Haya, Bwana asifiwe sana. Wa gatatu, norore kana ni your brothers, kana ni your sisters, kana ni your uncles, kana ni your cousins, no ndukamugwetere haha. Ndikwenda uhiuhe kwaria, ndikwenda uhiu wa kanua nyamaza na mambo za wenyewe. Ni ndiraruta roho wa kanitha wa Perigamo no ndungijirithia. Bwana asifiwe sana. No ndingitigira ngiaria uhoro waguo, no ndukaringithanie mundu onao. We no ngogitumirwo message na ndakurire ni uhoro muritu no tukwenda tuhoe muno, no na nie ngimwira atiriri uyu githire wa nding'orire ekwaria ciothe, ekumuhe uhoro wothe. Mundu wa kuohoka ohoke, mundu wa kuohorwo ohorwo, mundu wa kuma ukombo-ini oime ukombo-ini. Bwana asifiwe sana. Mundu wa gatatu nake muthuri wake abatira iguru muno uhoro-ini wa guthomithia yuthi, uhoro-ini wa guthomithia athuri na atumia na uhoro wa micii, akiambatira muno spiritually.
na gikorwo ni mundu mwitigiri Ngai ekigongona-ini no ndurona kindu gwati ta gucina thuraku wi thiini wa irima riacio wi thiini wa irima riacio no ni thuraku reka atia uracina aguthirwo na stroke na ndakuria ni kuri stroke cia kuma kusimu ni kuri stroke ya Ngai ni thiraga na stroke ya left na right ni ikoragwo ire tofauti na rĩrĩa ahurirwo ni stroke akĩingatwo kanitha akĩagĩrwo kĩene mutumia yake akĩambĩrĩria kũmiciucwo ni athuri a kanitha niki no akĩrĩo ngwĩciria rĩo pĩroro-inĩ no harĩ ũndũ ngwenda gũkwĩra marokire gũtaũkwo me thĩinĩ wa kĩgongona gĩtagĩrĩire when it is too late. Bwana asifiwe sana. Igĩtĩ gĩa Saitani nĩ gĩikarĩte thĩinĩ wa makanitha ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ihinda rĩa andũ kwĩrira mehia na gũtaũkwo nĩ Ngai mũno, tondũ ikuũ nyingĩ cionekanĩte na nĩguo ndĩrakwĩrire nginya cia tungatĩri nĩ ma-sacrifice. Ũgakoraga mũtungatĩri nĩ akua na road accident, ngini makua na road accident. Jihadhari sana, tondũ thunagogi iria irĩ kuo citiĩtigĩrĩte Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe marĩa Perigamo ĩreka nĩ tondũ wa andũ a Ngai kwaga gwĩtĩkĩra gũtuĩria kĩrĩra harĩ Ngai. Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamo, ona ũngĩkorwo kuo nĩ wa maheni. Roho Mũtheru wa Ngai ndangĩkorwo kuo thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũyũ wa Perigamo, ona angĩkorwo ekuo nĩ roho wa maheni, ariũ na arĩ a ithe witũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2 mũraini wa 12, nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Perigamo mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũcio wĩna rũhiũ rũu rũũgĩ rũnoretwo mĩena yerĩ atĩrĩ, nĩ njũĩ kũu ũtũire, hau ũnyite mũno, nĩ njũĩ kũu ũtũire o kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene, na no ũtũire ũgwatĩirie rĩĩtwa rĩakwa na ndũigana gũkana wĩtĩkio wakwa, ona matukũ-inĩ marĩa ma Antipa mũira wakwa, mũndũ wakwa mwĩhokeku ũrĩa woragĩirwo kwanyu, o kũu rĩ Saitani atũraga, o kũu Saitani atũraga. Nĩ andũ igana mathikĩte ciana ciao cirĩ atungatĩri makuĩrĩire kĩgongona-inĩ, nĩ tondũ kwĩna magongona ma Saitani marathiĩ na mbere kĩgongona-inĩ kĩa Perigamo. Nĩ andũ igana matigĩtwo marĩ atumia ndigwa, marĩ athuri a ndigwa na ciana igatigwo irĩ cia ngoriai, maithe na manyina makuĩrĩire kĩgongona-inĩ kĩa Perigamo. Nĩ andũ igana ciana ciao cikoretwo iciarĩtwo itariĩte itarĩ nginyu, nĩ tondũ maithe na manyina nĩ ndungata cia igongona rĩrĩ cia kĩgongona gĩkĩ kĩa Perigamo. Ũkona mwana ũcio biũ biũ nĩ atigĩtie handũ, no kwĩna ihũra rĩa kanitha ũyũ wa Perigamo. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ igana manatuĩka ma-chairman, magathatithia ciana ciao tondũ matũrĩte marĩ ma-chairman ma kanitha ũyũ wa Perigamo, nĩ tondũ wa kwaga kwĩhokeka wonje ũgaikio kũrĩ ciana,
wonje waikio kuri mutumia aturi agaruragwo kana muthuri aturi agaruragwo na igongona ici niguo tuciakite na hinya muingi kana niguo muciakite na hinya muingi. Bwana asifiwe sana. Ni andu igana makoretwo monjete magakoma itanda-ini, angi magathie na wheelchair ni tondu manakorwo mari ndungata njihokeku kigongona-ini giki kia Perigamo, magiria mbeca irio makahurwo na mirimu, riu matiuragagwo na ruhiu rwa njora, makahurwo na mirimu, mundu agakirwo tondu ni akirwara ri na andu matirataukwo uyu ndangikara giti-ini gia tresara, rekei tumu replace nigetha mbeca irio, no magongona mararutwo magukweheria. Bwana asifiwe sana. Ariu na ari aithe witu, nginya hau tukinyite ri ni utaukitwo ni kigongona kiria gikurerete, ni utaukitwo ni kanitha uria ukurerete, ni utaukitwo ni Perigamo uria etari, tondu kuu nikuo gite gia Saitani kiri. Ni uramenya na ni urataukwo ati wonje muingi nginya wa mihuko nginya na wa mathina mangi moimite kigongona-ini kia Perigamo, tondu ni gite gia Saitani gikuo. Bwana asifiwe sana. Niki giki ureta giaku na rikorwo ni kiugo kia Ngai witiaga nakio, no ti kanitha wanyu. Ni kanitha uriku uretia naguo riu? Kanitha uria wakwirirwo ni Jesu Kristo ni ngoro yaku? Giki ti kigongona gia gwitia nakio na giki gia Theophilus Church, no kihandwo muthingi-ini mwega no rucio kigarurwo, tondu twiragwo ni Reverend Lecho thumbi imwe ndituraga mutwe tene na tene. Ndiituraho ndeturaho aria meguka thutha witu ri na aria tugutigira wira na aria turahanda ri ni mekugarura wira uyu wa Ngai witu. Kaithu uria tutungataga kanitha tariguo twahandirwo ofa ni a Paulo, uguo niguo twahandirwo ofa, uguo niguo Petro ahandire kanitha ofa, uguo niguo Paulo aneanire kanitha, hau niho Paulo atigire kanitha, uguo niguo Mathayo matigite kanitha. Kore cirio na ithui twi handu hega tutakiwe rucio uria gugaikara, no ndagika-ini iria turi ho ri mutirekei tuhande mbeu njega na tuigue na matu maitu. Mwathani arogocwo muno. Mbara na kuhurana thiini wa kanitha uyu wa Perigamo ri cikionekaga niki? Korwo ni Ngai wa iguru tungatagwo kuo. Rumena na kinyarano ri ciumaga ku muru na moro wa ithe witu thiini wa kigongona-ini giki kana kanitha-ini wa Perigamo, akorwo ni Ngai utungatagwo kuo? Njetukano ciumaga ku? Githiti amwe metikira kuria mbeca cia kanitha na aria angi maraga kuria mbeca cia kanitha. Githiti ya Perigamo athinagogi ya daimono, thinagogi ya Saitani. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni amuririkane na Ngai witu amuhotanire na Ngai witu amwike wega, ni tondu kanitha wa Perigamo ni kanitha muritu, na turathoma hau nigetha uigue na utaukwo kiria giturerete na kiria gitugimaritie. Ngai witu ni andeithie na guteithie muno na moro wa ithe witu, tondu twanekora twi gatagati-ini ka Perigamo tugitungata Perigamo twiciritie niyo Ngai, tugiciria ni nyumba ya Ngai turatungata iria mundu gwitwo Daudi eririirie atona kabathi atuike murangiri thiini wa nyumba-ini ya baba. Uguo Daniel mundu gwitwo Daudi eriragiria, tugakorwo niguo twiririirie, no tugakora twimirira hari aria mari no hingata wa ici. Tukiurwo ni mahinda ma kumenya Jesu witu ni muhonokia, na tukiurwo ni mahinda ma kumenyana na Ngai, to tutiaheirwo ihinda ria guthoma na gutwiria kirira kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu ni ari hinya na ni ari hoti, na Ngai uyu ni mwihokeku, tondu we wi muoyo na ni ndi muoyo, na ni ndiraigua ria Roho wa Ngai arera makanitha.
ngataũkona ngamenya rĩrĩ ti ihinda na rĩa gwĩtĩana kĩgongona gĩkĩ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩana TV ĩno, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩana maũndũ marĩa Ngai ekĩrĩte moko-inĩ makwa, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngĩmenyaga ti itherũ thũmbĩ ĩno no ĩrĩthenga, na rĩrĩa thũmbĩ ĩno ĩrĩthenga, arĩa marĩũka thutha wakwa ndiũĩ marĩgariũrania Theophilus ĩikare atĩa. No Ngai nĩ mũigua tha tondũ gĩtina nĩ kĩega. Bwana asifiwe sana. Kĩhumo nĩ kĩega tondũ nĩ gĩtina gĩa thingu na ũtheru na ũhoro wa ma na mũndũ gwĩthomera kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ithuĩ twendire ciama gũkĩra mwene ciama. Nĩ ithuĩ twendire kũrathĩrwo gũkĩra gwĩtuĩrĩria kĩrĩra. Nĩ ithuĩ tuonjire meciria tukionja ngoro hekalu ĩno ya Ngai ĩkĩonja ĩkĩrirĩria maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Bwana asifiwe sana. Kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene nĩkuo tũnyuĩrĩire maĩ mahehu, nĩkuo tũrĩrĩire gĩathĩ kĩa ngwatanĩro. Na nĩ arĩa Jesu Kristo arĩtie ũhoro wao thĩinĩ wa Mathayo atĩ andũ aya makeraga rũmuru, makameria ngamĩra, mehia marĩa maingĩ menda. Na nĩ tũkũrora kiugo kĩu thĩinĩ wa Mathayo, na nĩ ũkũndirikania nĩ Mathayo cigana. Atĩ makeraga rũmuru, makameria ngamĩra. Ũguo mehia marĩa maingĩ menda magũtuagĩra nĩ tondũ wa mehia manini mũno. Perigamo gũtuagĩra nĩ kuonana mwanake wa nyina wa ng'ania harĩa bara ũkaingatwo kanitha. No ũguo no kĩingatwo no kĩona makĩrora ũguo kamenya hena mehia maingĩ menda-inĩ ciao mataroneka marageria kũhithĩrĩra. Matitikithagia andũ mĩrigo mĩritũ no matimĩigagĩrĩra na matigagĩrĩrwo na kara kao mĩrigo-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ a ithe witũ, na Ngai arotũhotanĩra, na Ngai arotũma tũtaũkwo nĩ kiugo gĩake, tũtaũkwo nĩ makanitha. Tũtirĩ kwambĩrĩria gũtuĩria atĩ kanitha yahandĩtwo atĩa na kanitha yanyu mwambĩrĩirie rĩ. Nĩ tũyaingĩ anyu mwambĩrĩirie nyũmba ta ithuĩ, nĩ tũyaingĩ anyu nĩ masacrifice marutirwo nĩgetha igongona icio irũgame cia Perigamo. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ atumia matigirwo matarĩ athuri na ciana ciatigirwo itarĩ maithe na manyina. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũtuĩria kiugo kĩa Ngai, ti ihinda rĩa gwĩtĩĩa kuga bishop witũ ambĩrĩirie handũ hana kana apostle witũ kana reverend witũ ambĩrĩirie handũ hana. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũtuĩria kiugo kĩa Ngai. Tũtirenda kĩhumo gĩako, tũrenda gũtuĩria kĩrĩra kuma kũrĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia no atagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. History nĩcio cingĩhĩte nenda-inĩ. Ũgĩka atĩa? Ngĩtaha maĩ? No. Rĩu nĩ ihinda rĩa andũ metuĩrĩrie kĩrĩra kĩa Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ nĩ gũkĩire na kũrorete gũtuka, na mathaa ma gũtuka matigarĩtie manyinyi mũno. Mwene wĩra nĩ gũka aroka, mwene kanitha nĩ gũka aroka, mwene ũhoti nĩ gũka aroka. Na Jesu Kristo haha ũnyite mũno na ũndaũkwo wega, ndaroka kũhunjĩria thĩ rĩngĩ, ndaroka gwĩkĩra kiugo kĩa Musa hinya. Hau ũririkanage nĩ aroka, no ndaroka gwĩkĩra kiugo kĩa Musa hinya. Nĩ aroka no ndaroka kũhunjia rĩngĩ, aroka rĩu e mũthamaki, na aroka e mũthamaki wa thamaki. Nĩ ihinda rĩa andũ merire na metaũkwo na mamenye na matigane na ũhoi wa mĩhianano na matigane na ngai nyeni ici matũrĩte moĩ ngai cia ndini. Ici ciana handũ meciria na ici ciana tũma andũ mage gwathĩkĩra uge wa Ngai na mage gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Ũreciria nĩ andũ igana monjeire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai? Ũreciria nĩ andũ igana makuĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩgĩtagwo kĩgongona kĩa Ngai? No nĩ kĩgongona kĩa Perigamo.
Nĩ andũ aigana makuĩrĩire makanitha-inĩ premature death tondũ rĩirigo gũtirĩ? No nĩ kanitha wa Perigamo tondũ ndũĩ ũgitĩri nĩ kĩĩ? Mwathani arogocwo. Perigamo twĩ kanitha-inĩ wa kaigana? Bwana asifiwe sana. Tadarĩra ũnjĩre twĩ kanitha wa kaigana, kanitha wa Perigamo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtino ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno nĩ thĩna kwaga kũigua mũgambo wa Ngai na kũwathĩkĩra. Twambire kuohwo meciria tũgĩikio mũhuko, tũrĩagĩrwo mũhuko hau ũguo kahora kahora, tũthendũragwo ta gakima kahiũ. Haleluya. Atĩ nĩ njũĩ kũu ũtũire o kũu gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene. Bwana asifiwe sana. Andũ aya rĩ, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ Mathayo 23:4, tareke ndore wega. Nĩ ngwendaga ndikae kũhĩtia, thikũririkanaga wega ona niĩ kana nĩ Mathayo 23 kana nĩ Mathayo 24. Na ngwĩraga harĩa ndĩraririkana nĩ ndĩraririkana. Ũguo wahĩtithia ũmenye nĩwe wahĩtithia mũhunjia. Ngwĩciragia nĩ Mathayo 24. Ndikwendaga kũbahatisha. 23:4. Oh, ini Danita. Nĩ Danita wĩra-inĩ biũ. Charity Kinyua wĩra-inĩ biũ. Na nĩ mohaga mĩrigo mĩritũ ĩrĩa ĩtitikagwo na hinya makamĩigĩrĩrithia ciande cia andũ. No ene rĩ ona kĩara matingĩmĩhutia nakĩo. Acio nĩ anene a Perigamo na tũĩ wa kanitha. Tareke tũrũge harĩa ũguo thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 24 23-24. Lose Kabugi nĩ ngatho. Inyuĩ atongoria atumumu, inyuĩ atongoria atumumu, o inyuĩ mũkeraga rũmuru na mũkameria ngamĩra, kaĩ mũrĩ na haroi? Inyuĩ andĩki marũa na Farisai hinga ici. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Haleluya. Tareke tũcokere hanini thĩinĩ wa Mathayo 23 kamũra-inĩ ka 4. Macio twahe nĩ Lose Kabugi na nĩ thengio. Ngai amũrathime mũndũ wothe wacokia. Na nĩ mohaga mĩrigo mĩritũ ĩrĩa ĩtitikagwo na hinya makamĩigĩrĩrithia ciande-inĩ cia andũ. Mohaga mĩrigo ya igenyo kaigĩrĩrwo kĩgenyo. Mũciĩ waku kaigĩrĩrwo kĩgenyo nĩ kanitha. Mũrigo ũtangĩhota gũkua. Mwanake waku kaigĩrĩrwo kĩgenyo nĩ kanitha agatitikithio kĩmũrigo. Mũirĩtu waku kaigĩrĩrithio kĩmũrigo kana we ũkĩigĩrĩrwo kĩmũrigo. Ũgatitikithio kĩũndũ gĩtaramenyeka kũrĩa kĩroima. Tondũ thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũrĩa nĩ wa Perigamo na nĩ kanitha ũigĩtwo gĩtĩ gĩa Saitani nĩkuo kĩrĩ no ndũrataũkwo. We kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo Saitani arataũkwo na akamenya. Ũyũ nĩ ndungata ya Ngai ĩno. No yo angĩambararia moko na igũrũ nĩ twathira na nĩ twataũkĩka. Nĩ twamenyeka ũrĩa tũrĩ. Ũrĩa gũka tũkũmũhũra na kĩgenyo. Tũkũmũhũra na mĩrimũ tũmweherie. Bwana asifiwe sana. Tũkũmũhũra na wonje wa mũthemba fulani. Tũkũmũhũra na guoya na wonje. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Perigamo ona mũtumia waku angĩhunjia nginya kũrĩ mũtumia wa pastor utafukuswa. Mũirĩtu waku angĩinithia kũrĩ mwanake wa pastor kana mũirĩtu wa pastor nĩ ũkũingatwo. Kanitha wa Perigamo ndwendaga ithako nĩ waigua we. Ũguo ndũkoige gĩthirĩ waku nĩonagĩrwo kana mbeni waku nĩonagĩrwo. Kwaya gũkorwo gwĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ wake kwĩ mbeũ ya Ngai thĩinĩ wake. Na kanitha wa Perigamo nĩ wamũkagĩra andũ arĩa me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme
ni wamukagira ndore mihiko-ini cia tumia gwa tumia, ni wamukagira wega ahoia mihianano nago na araguri, na nio maheagwo ite cia haria front line tondu nio makoragwo mari pillars cia mutungatiri wa kigongona kiu kana kanitha ucio wa Perigamo. Na nikio gitumaga wone ona kuja andu makiona kaitha wang'anio na tondu wa kanitha haria mbere, na kaitha wang'anio na tondu wa kanitha haria mbere, kai niwe urobira mutumia uria kai niwe urobira mwanake uria mutumia ucio kai niwe urekirio nai. Bwana asifiwe sana. Nituranyitanira andu a Ngai. Atongoria a kanitha wa Perigamo, athinjiri Ngai akuo na aria metagwo athuri, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, nĩo aya atongoria tumumu, nĩo aya atongoria tumumu. Mathayo 23:24, inyuĩ atongoria tumumu, o inyuĩ mũkeraga rumuru na mũkameria ngamĩra, kai mũrĩ na haro inyuĩ andĩki marũa na Farisai hinga ici, nĩ gũkorwo mũtheragia gĩkombe na thani na igũrũ, no thĩinĩ ciũirio tunyani na ũhahani. Mwathani arogocwo mũno. We mũfarisai ũyũ mũtumumu, ambotherie gĩkombe na thani na thĩinĩ, nĩgetha ona igũrũ nakuo gũtuĩke gũtheru. Kai mũrĩ na haro inyuĩ andĩki marũa na Farisai hinga ici, nĩ gũkorwo mũhanaine na mbĩrĩra ciĩrũhĩtio na mũnyũ, iria cionagwo irĩ thaka na igũrũ, no thĩinĩ ciyũrĩte mahĩndĩ ma andũ akuo na gĩko kĩa mĩthemba yothe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Na kanitha tũroigire twambe twĩorotanie nawe nĩgetha tũcoke tũthiĩ makanitha-inĩ maya, na tũreka ũguo. Rĩu nĩtwambĩrĩirie kũingaingĩra hanini ũhoro wa makanitha marĩa tũĩ nĩmo makanitha, tondũ no ũngĩtinda ũkĩra andũ kanitha nĩ ngoro yaku, andũ aingĩ matinyitaga, manyitaga kanitha nĩ ũcio wakĩtwo. No Ngai akiuga we ndatũũraga nyũmba-inĩ hekalu-inĩ iria ciakĩtwo na moko ma andũ. Ngai ndatũũraga kũu. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩre. Tareki tũthome kamũra-inĩ ga gatano thĩinĩ wa Mathayo 23, na twacoka na thutha hanini. Mathayo 23 tũthome kamũra-inĩ ga gatano, ithe tũtiandĩkĩrwo kamũra-inĩ ga kana. Na rĩrĩ, ciĩko ciao ciothe maciĩkaga nĩguo monagwo nĩ andũ. Ũguo nĩguo kanitha wa Perigamo ũhana. Kanitha wa Perigamo ũngĩthiĩ ũheane gĩtĩ kĩage kwandĩkwo kĩheo kĩa John Gĩthirĩ, kĩheo kĩa bamĩrĩ ya John Gĩthirĩ, ndangĩheana kĩndũ. Perigamo ũngĩthiĩ ũheane kĩndũ, wage kũhũrĩrwo karũheni, ona no ũinũke nakĩo. Tondũ ciĩko iria andũ aya kanitha wa Perigamo mekaga nĩgetha monagwo nĩ andũ na maganwo. Na roho ũcio wa mwĩtĩo nĩguo ũitĩtwo rĩera-inĩ nĩ ndaimono, nĩkĩo ũrona ona nenda-inĩ andũ no mwĩtĩo. Ngai witũ nĩ atũririkane ariũ na arĩ a ithe witũ, na tũtaũkwo roho wa mwĩtĩo wĩ igũrũ mũno, wĩ 99.99%. Roho wa mwĩtĩo. Nĩkĩo ũrakora andũ nginya mapostaga ngina ĩrĩa mararĩa. Nĩkĩo ũrakora andũ mapostaga nginya ndũma iria mararĩa, gĩko, kĩoro, takataka, nĩkĩo ũraposti metha-inĩ. Na ũkamĩandĩka hau supper manenos, breakfast manenos. Ni shida yako. Thutha wa irio icio nĩkĩĩ warĩa? Si ufikirie kwanza, ni nini baya na wewe? Ũcio nĩguo roho wa mwĩtĩo ũrĩa ũrekereirio kanitha wa Perigamo. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩguo hinya ũrĩa wĩna itugĩ cia Perigamo, kũrĩa gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Ici nĩ itugĩ. Atongoria aya nĩ atumumu, tondũ makeraga rumuru makameria ngamĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mehia marĩa maingĩ menda, ũrakera tũmehia tũigana rumuru, no mehia ma gwaku mũciĩ
mehia maria winamo maigana ngamira ati inyuĩ atongoria atumumu inyuĩ mũkeraga rumuru ndikanĩra nyita wega na mũkameria ngamĩra kaĩ mũrĩ na haro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na nĩkĩo ũrona gĩtĩ kĩrĩa kĩigĩtwo kĩnene thĩinĩ wa kanitha wa Perigamo nĩ kĩa mwĩtĩo, na ũrĩa gwĩtĩĩa mũno na ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ũrĩa wĩna indo nyingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai nĩ atũtongorie ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai nĩ arabatara kanitha mũtheru, na kanitha mũtheru ndũngĩoneka handũ hangĩ tiga harĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndũkuoneka moko-inĩ ma andũ ũrĩa andũ mareciria. Kanitha mũtheru ndũkuoneka moko-inĩ makwa niĩ ndĩ gĩthire wa nding'ũri, ũroneka kiugo-inĩ kĩa Ngai, na kanitha mũtheru nĩ wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kanitha mũtheru nĩ wa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Onake akiuga niĩ ti niĩ mũtheru, niĩ ti niĩ mwagĩrĩru, niĩ ti niĩ mũtheru na ti niĩ mwagĩrĩru. Ndingĩthera kũrĩ ũrĩa wandekirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo Perigamo mĩtaũkwo no mĩone na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Mĩtaũkwo no mĩnyite na njĩra njarie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na gũtirĩ mũndũ ũragũthaitha ume kuo. Haiya, ndirahunjia ũguo atĩ nĩgetha ume Perigamo ũke gũkũ Theophilus. No, ti andũ ndĩretha, nĩ andũ mataha marĩa Jesu atahire thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso-inĩ nĩ maiganire. Niĩ ndirĩ mataha ndĩrenda gũtaha kanitha kwanyu. Niĩ ndĩmarorie kũ andũ aya? Tiga ndĩmerekeirie kiugo-inĩ kĩa Ngai na ndĩmoigithie ihoya rĩa toba, tondũ mataria rogi na hoi mĩhianano na akararia watho na atongoria atumumu arĩa makeraga rumuru makameria ngamĩra. Ti andũ ndĩrataha, nĩ andũ ndĩrahunjĩria. Ti rĩrĩa twĩragwo nĩ gũtaha tũrataha makanitha-inĩ. Aca, hĩndĩ ya gũtaha yathirire. Itaha rĩrĩa Jesu Kristo atahire thĩinĩ wa Efeso-inĩ nĩ rĩiganu. Wakorwo ndũtahĩtwo nĩ mũrũ wa Ngai nĩ thĩna waku, no wĩririre nĩgetha wĩtĩkĩre gũtahwo nĩ thakame ĩyo ya gatũrũme ĩgũthambie na ĩgũtherie. Ti kambĩni ndĩrekĩra Theophilus. Ndũkahũrwo na meciria mathũku nĩ mũnene wanyu. Bwana asifiwe sana. Ũyũ titikithagia andũ mĩrigo mĩritũ, no matigagĩrĩra nginya ona kara kao. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Mathayo 23 tareke nduge hanini nyingĩre harĩa thĩinĩ wa kamũreni ga 37 tondũ ũhoro ũcio uma mũtwe na no ingĩagũgweta. Mathayo 23 harĩa 27. Perigamo yarĩ theru ĩkĩambĩrĩria, no nĩyo yatuĩkire ya kuorota anabii a Ngai na kũũraga anabii a Ngai. Ũguo tũtikũũragwo na tũtigũitwo nĩ Akalidei na aragũri, tũgũitwo nĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa Jerusalemu. Mahiga ma Stefano maikirio nĩ arĩa moĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ngai nĩ ekũmagarũra, Ngai nĩ egũtũiguĩrĩra tha. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa 23, Mathayo 23 mũraini wa 37, atĩrĩrĩ Jerusalemu, Jerusalemu, o wee ũragaga anabii na ũkahũra na mahiga arĩa marekio kũrĩ we. Bwana asifiwe sana. Nĩ mahinda maigana atĩa ndanenda gũcokanĩrĩria ciana ciaku hamwe, o ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria tũcui twayo nguruwe ya mathagu mayo na mwanarega. Bwana asifiwe sana. Mwanarega. Ngũcokerera rĩngĩ thĩinĩ wa Mathayo 23 verse 37,
Atiriri Jerusalemu, Jerusalemu. Atiriri Jerusalemu, Jerusalemu. We uragaga anabii, ukahura na mahiga aria mareketio kuri we. Ni mahinda maigana atia ndanenda gucokaniria ciana ciaku hamwe o ta uria nguku icokanagiriria tucui twayo nguru-ini ya mathagu mayo na mwanarega. Ni mahinda maigana atia? Bwana asifiwe sana. Ni mahinda maigana atia mwanenda gucokanirio ni Roho Mutheru wa Ngai, no ni muhetwo ni udini urona ta urarutwo udini-ini ucio uthii ugacenjia thakame kana ukenjwo njuĩrĩ merenge. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩrĩrĩ, nyũmba yanyu nĩ ndige ĩrĩ thuthuku, nĩ ũndũ ngũmwĩra atĩrĩ, kuma rĩu mũtigacoka kũnyona nginya rĩrĩa mũkoiga atĩrĩ kũrathimwo-rĩ nĩ ũrĩa ũgũka na rĩĩtwa rĩa Mwathani. Ũguo ũcio ũroka na rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndaroka gucokera ati ndoka gwikira hinya ciugo iria ciarĩtio nĩ Musa, ndoka gwikira hinya maathani 10 ma Musa, ndaroka kumekira hinya hindi ĩngĩ. Nĩ wega ũnyite hau no menye ndaroka gũthiũrũrũka iria-inĩ rĩa Galili hindi ĩngĩ, ndaroka gũthiĩ Kana ya Galili hindi ĩngĩ, ndaroka gũthiĩ gĩthima-inĩ kĩa Jakubu hindi ĩngĩ kũrĩa Samaria matahaga maĩ. Ndaroka gũcoka kũu aroke mũthamaki aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩothe, wende kana ndwende. Ũguo nĩguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo kũrĩ na ndũkũgarũra. Ũguo nĩguo kũrĩ na mana ndũngĩgarũra. Ũguo nĩguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ waigua kana harĩ handũ ũraigua ta ũtigĩtie ũhoro wa Perigamo? Bwana asifiwe sana. Wĩmathĩrie ũthiũ wa Ngai, wĩmathĩrie kiugo kĩa Ngai. Nĩ atumia igana maturithĩtio ngoro nĩ athuri ao mombanĩte makanitha-inĩ macio, na wathi kwĩra pastor agakwĩra gũkũ nĩguo gũtũire. Kawe nawe ũroimire nakũ we? Mũthuri nĩ mũndũ wa kũruta na nja we. Bwana asifiwe sana. Tarĩu kũbanganĩtwo mũno. Rĩu tũrorete hĩndĩ ya kambĩni, maciarĩre ma kanitha mebangĩte mũno ũrĩa megũthiĩ kũhenia ma MCA. Niĩ ndĩ na atumia 20 na kura icio ciothe nĩ ciaku. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, na tiwe ũgũkuagĩra kura rĩ? Kari gwatha nginya gwathe ũrĩa ũgwĩka na kura nĩ thiri yaku. Haleluya. Ngai witũ nĩ mũiguana. Ngai akũiguĩrĩre tha na njiguĩrĩre tha na nyambĩrĩre kũnjiguĩrĩra tha, tondũ twanekora kũndũ kũritũ. Haleluya. Ngai witũ nĩ atũririkane na akũririkane. Ngai witũ nĩ agũtũranĩrie na ndoranĩrie. Ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua eke atĩa? Andũ a Ngai tanyandĩkĩrai hau. Ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua eke atĩa? Na ndĩmũũririe atĩrĩrĩ, na nĩnyonirio mũndũ ũmwe wacokia. Perigamo rĩ nĩ kanitha wa kaigana? Bwana asifiwe sana. Wĩ harĩ ũrĩ igua taũkĩtwo nĩ mũgambo wa Ngai, tondũ nĩ ũraũigua na ũkaũtaũkwo. Gũkena na kũrathimwo nĩwe. Niĩ tarĩu tiga makuire ngingo ĩno yakwa, gũtirĩ handũ mangĩthiĩ igũrũ gũthitanga kwĩ bishop wakwa. Ũndũ ũcio nĩguo rĩu ũgĩtaga hinya. No namo mahiga nama maikagio ũgetĩkia. Nĩrĩ nginya ciara cia mũira, tũgũgwĩtĩkia we. No atũtarũra gũtũtarũra we. Ithuĩ matũrĩ a Perigamo. Nĩ haku mũgambo umire nĩ umire.
wa gutharwo ni Ngai atharagwo ni Ngai tene, wa kuohorwo ni Ngai ohoretwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. He bata wa kingi kwina kiugo giki ti kaba ndege aritie gugakiragwo ni aigite ni aritie. Ndukanetigire kwaria uhoro uria wi wa ma. Iguru riri ritakiremetwo ni kuruwirira andu ario. Iguru riri ritakiri riaremwo ni kwaririria Stefano, ritakiri riaremwo ni kwaririria aria manarugwo na nyongo, ritakiri riaremwo ni kwaririria aria manathogwo na tho. Kabe wi matuku maku ndutige roho wagu andu ario ria kuri. Mwathani arogocwo muno. Tareke tucokere hanini handu harangenia muno. Thiini wa Mathayo 23 handu harekira ngoro yakwa hinya muno. Tareke tucoke kamuraini kainya. Na ni mohaga mirigo miritu iria etitikagwo na hinya. Bwana asifiwe sana. Makamigirira ciande cia andu. Nuona? Makamigirira ciande cia andu. No eneri ona kera matingi mihutia nakio. Take tucoke kamuraini ga gatano no tiko tuguthomete ga keri, tuguthomete kamuraini ga 24. Na riri ciiko ciao ciothe maciikaga niguo monagwo ni andu. Nĩũndũ nĩ maramagia ithiitu ciao na nĩ maraihagia ciohe cia ndigi cia nguo ciao. Mwathani arogocwo. Tareke tuongerere haha mugendi wa gatandatu. Na nĩ mendaga gũikara handũ harĩa ha gũtĩo maruga-inĩ na gũikara itĩ cia mbere thinagogi-inĩ. Ai, tareke tuingire nginya harĩa na mugendi wa mũgwanja tondũ nĩ hega na hena cama. Haha ũririkane mũno na kugeithio ni andu ing'ang'a-inĩ ona gwĩtagwo ni andu rabi murutani. Rabi rigitaurwo ni kuga murutani no ni thiomi cia iguru. Mendaga nĩkĩo gĩtũmaga wone na macerebu me thĩna. Moro-inĩ moro iria mwana cero ũngĩtũngana nake akũroraga ũguo mũgeithie na gacimayo. Tondũ aratua nĩ ũmũĩ na wĩna wĩra wake nĩ kwenda gũtĩo nĩ andũ. Kwenda gũtĩo nĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Tareke tucoke harĩa kamũraini ka 24 nako karangenia ndĩrathekera na thĩinĩ. Ndĩraigua mĩtheko mĩingĩ. Igĩ na mũndũ kwamba kũhitha haha ũguo nyambe theke. Ingĩtheka ndĩkenere mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 24. Mathayo 23:24. Inyuĩ atongoria atumumu, o inyuĩ mũkeraga rũmuru na mũkameria ngamĩra. Rũmuru nĩ ndona nĩ twandĩkĩrwo harĩa nĩ mosquito. Na gĩthũngũ nĩ mosquito. Nĩ imagine ka mosquito ũrĩa kaigana. Mehia marĩa manene menda. Mwathani arogocwo. Nĩ ũraimagine atongoria ya atumumu makimeria rũmuru magakera ngamĩra. Makeraga rũmuru na makameria ngamĩra. Mehia marĩa maingĩ na marĩa manene menda-inĩ ciao. Ũngĩkĩrwo wĩ mũici ũiyĩte ciringi 10 cia kanitha kana ũriganĩirwo nĩ gũcokia cĩnji no mwako wa kanitha ũrarĩa milioni 1, aya tondũ makimeragia ngamĩra ũkaigua makiuga nĩ milioni 2.5, makarĩa milioni 1.5 na matimake tondũ makeraga rũmĩra na rũmuru na makameria ngamĩra na matiũragio. Hallelujah.
Tareke tuhe rwimbo o rumwe rwa Reverend Rachel. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Kwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Wanetwo mbaretwo maingi o mundu no guorio wake ngogweta mokunoria tondu niwe unyonete kuria ndirakuneketwo urokire urangundura urekirwo guorio mweru Jehova urotogera. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Jehova we mokunoria warorire kirinde tokuneketwo ni mehia na waganu mwingi muno ugituma moroguo agikwa ni mehia maito gitukunuroko maine tithero we mokunoria. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Wakorire Gideonie kihihiro-ini kia ngano ohetwo ni kigongona kia Baali na kia Ashera. Tondu wi mukunoria ugikunoria Gideonia gituika njamba nene akiruirira Isiraeli. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Lazaro biriraine matuko maingi nginya kinunga arata na ndothe mamuthikire makihuruka. Mokunoria ririokire athire mbiriraine agitana Lazaro akimukunoria kuria ria Ngai. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Hallelujah. Ndagweta mukunoria andu a Ngai ni mwihariirie gukunorio
kuria twana kuneko nĩwĩharĩirie gũkunurio kũrĩa wanakunĩkwo. Bwana asifiwe sana. Tukinyie hau ũhoro wa Perigamo, tukinyie hau kana mũkwenda atĩa ndungata cia Ngai? Ndahota gũkĩũria ndĩmũhatĩrĩirie arabu mũre kanitha. Rĩu mũhota kũũra kanitha inyuothe. Rĩu mwakĩũra rĩu ningĩ ũcio ningĩ nĩ thĩna ũngĩ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi ũrĩa tũtugĩte naguo. Inyuĩ mũrĩ ega mũrĩ akunurie nĩ kiugo kĩa Ngai. Mũrĩ athikũrie kũrĩa mũthikĩtwo na kũrĩa mwanathikwo. Nĩ ũraigua mũgambo wa Ngai na ũkamenya. Bata nĩ wĩtaũkwo na ũmenye kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Bata nĩ wĩtaũkwo na ũmenye nĩ waigua na nĩ wanyita na nĩ wataũkwo ũgekirĩra. Ũreciria nĩ andũ aigana mangĩenda biacara ĩyo yaku ĩgwĩte marĩ thĩinĩ wa kanitha wa Perigamo? Ũreciria nĩ andũ aigana mangĩenda kawĩra kau gaku gathirĩte ũrĩ thĩinĩ wa kanitha wa Perigamo, marĩ thĩinĩ wa kanitha wa Perigamo? Ũreciria nĩ andũ aigana mangĩenda ũkorwo ũharaganĩte marĩ thĩinĩ wa kĩgongona kanitha-inĩ ũcio wa Perigamo? Nĩ andũ aigana mathinĩkanĩtio? Kana ũkarora gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa manatuĩka maturecara thĩinĩ wa makanitha na arĩa manatuĩka machairman thĩinĩ wa makanitha na masekretari matarĩ ehokeku? Ndoiga arĩa matarĩ ehokeku, wĩrorere mĩrimũ ĩrĩa ĩroragwo kwao. No arĩa ehokeku rĩ, nĩ ũkũmenya ũrĩa mahana. Na tondũ mũrĩ akunurie na ndĩmũkunurie, Ngai witũ arotũhitha mũno guoko-inĩ gwake kũrĩa kũrĩ hinya. Na nĩ wega tũtaũkwo kanitha wa Perigamo nĩkuo andũ aingĩ tũkũrĩire. Nĩkuo andũ aingĩ tũkũrĩire. Na kanitha wa Perigamo nĩ ũrĩ mbara cia heho, na nĩ ũrũaga nginya mbara cia mwĩrĩ, na nĩ ũrũaga mbara cia maroho. Nĩ mathiaga kũrongoria maroho tũburi-inĩ, na matiĩtigagĩra igongona ona rĩrĩkũ. Matirĩ thithi wa kũrĩa na kũnyua thakame nginya cia nyamũ, na nĩ makoragwo na verses ciao cia Bible cia gwĩ comfort. Ririkana Saitani werũ-inĩ erire Jesu nĩ gũkorwo nĩ agatha araika ake. Ũguo Saitani nĩ oĩ maandĩko. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhonokia ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ arotũkũũra, tondũ gũkũũrwo kuma Perigamo, nĩkĩo ũrona Perigamo nocio iratongoria ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Ũkaiguaga ũcio nĩ mũtungatĩri wa kanitha wa Perigamo mũna, no rĩrĩ nĩ areka kĩhiko kĩa arũme kwa arũme. Na tondũ mena mbeca matirakĩũrio, thikũ ici nĩ mbeca irarorwo. Ũkinyĩtie mbeca ha, atĩ ũngĩara ciringi 1,000 kuma haha rĩ, ciaku ingĩkinya ha? Ciakwa ingĩthirĩrwo haha Bibilia-inĩ ĩno. Nĩ kũrĩ ũngĩ ciake igũkinya haha, nĩ kũrĩ ũngĩ ciake igũkinya, nĩ kũrĩ ũngĩ ciake igũthiĩ. Rĩu maroraga ũguo, sawa sawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matirĩ thĩna na maroho marĩa makuire. Matirĩ thĩna na maroho marĩa makomire. Nĩkĩo matũraga mbĩrĩra-inĩ marĩragĩra maithe mao na manyina mao na arĩa maciaranĩirwo nao. Na nĩkĩo gĩtũmaga ũkore ona ũngĩthiĩ mabũrũri marĩa makũrĩte mũno, ũkoraga nginya nĩ kũrĩ andũ macinagwo, nĩ kũrĩ kũndũ kũigagwo mĩhu ya andũ arĩa makuire.
na ugakoraga Mũperigamo hau mũtungatĩri wa Perigamo akiambararia mũhu wa andũ nĩkĩ kĩu rĩu ũrambararia rĩu coke ũhenio rĩu nĩthi na magũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ugakoraga nginya na nĩ kũratuĩka rumu ĩrĩa igagwo mĩhu ya andũ arĩa makuire nĩ njihũru rĩu, nĩ kũrendwo gwakwo kĩrĩa kĩnene, kanitha ũngĩ mũnene wa kũigaga atheru arĩa makuire mĩhu yao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhonokia, tondũ twĩ wathani-inĩ wa kanitha wa Perigamo na mareka ũrĩa mekwenda. Mareka ũrĩa merirĩirie gwĩka, mararuta wĩra ũrĩa merirĩirie kũruta. Niĩ tarĩu na ingĩkua ndingĩenda mũke makumbusho makwa, kama nimeenda ona we makunduka na njĩte na mama mwanyu na mababa wanyu na macucu wanyu na maguka wanyu ndigoka. Kama ni makumbusho wacha ikae. No njũkire itekũmenya, no nake Roho Mũtheru wa Ngai nĩ aguũragia, tondũ kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Bwana asifiwe sana. Makagĩrwo tũnyũmba tũthaka tũmĩhu tũu na tũgekĩrwo tũnyũngũ tũhana caitani nuthu, na ũgakoraga nĩkandĩkĩtwo rĩmbo St. John Gĩthire. Nĩ wakwĩra Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Amen. Mũrĩ okuo ndungata cia Ngai kana nĩ mũinũkire kanitha ĩtarĩ thiru? Ndĩ mũhota kũheo ũhoro mumie mũmũ rĩngĩ ngĩrora ngore kanitha ndĩ nyiki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Haya. Bwana asifiwe sana. Atĩ kũu nĩkuo Saitani atũũraga. Kũu nĩkuo Saitani ekaga atĩa? Atũũraga. O kũu Saitani atũũraga. Na andũ moigaga nĩkuo gũtheru. Bwana asifiwe sana. Tigai kũmaka. Ikarai mwĩharĩirie. Mwakĩmakio nĩ karũhuho, mwakĩmakio nĩ karũcicio. Nĩkĩ? He hĩndĩ Jesũ Kristo rĩrĩa arutwo ake gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ, tondũ nĩmuona maũndũ maya mothe mũragerera thĩinĩ wamo, kũrĩa anabii mamarĩtie, mamarathĩte, makamoiga, no matiamonire na maitho mao. Bwana asifiwe sana. Matiamonire na maitho mao. No inyuĩ maũndũ marĩa marathaga mũramona, mũgatwarana namo, na makahinga hau mwĩroreire. Ngai nĩ arĩ tha. Kwĩ hĩndĩ ĩroka ona rĩu no nginyu mũnyuithio kĩrĩa gĩtarĩ kĩo, mũrĩithio kĩrĩa gĩtarĩ kĩo, mũtitikithio mĩrigo ĩtarĩ yanyu, mũhumbwo nguo iria itarĩ cianyu, mũgithio wĩtĩkio ũrĩa ũtarĩ guo, maathani marĩa matarĩ mo, kiugo kĩrĩa gĩtarĩ kĩo, na ihinda rĩu nĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩroka ona rĩu no nginyu, ndagĩka-inĩ ta ĩno tũikarĩte gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, ĩkorwo ya mĩtandĩũko na mathĩna maingĩ.
tondu Perigamo nĩ ĩhĩtĩte na ĩna ũru mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ makagie nĩ kũrĩa mĩhu ĩyo ĩigagwo, tondũ ĩkoragwo gũgĩtuĩka no kanitha. Gũkoragwo gũgĩtuĩka no handũ hatheru haamũre. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, ũcio nĩ ũhoi wa mĩhianano, ũcio nĩ ũhoi wa Saitani. Ngai ndarĩ mĩhu-inĩ ĩyo, Ngai ndarĩ tũnyũngũ-inĩ tũu mwĩkĩraga mũhu. Mungu hayuko hapo. Bwana asifiwe sana. Ndarĩ hau, na Ngai witũ ti warĩa kuo. Ngai witũ nĩ wa ithuĩ twĩ muoyo. Ngai witũ ti warĩa kuo. Ngai witũ nĩ warĩa marĩ muoyo. Na nĩkĩo twĩtigithũkanagia na arĩa makuire. Nĩndirikanaga hĩndĩ ĩmwe Maici historia nyumĩte thutha, nĩndĩmwendete mũno nyina wa Njogo. Akĩnjĩra na rĩu rĩ, ndeciria atĩrĩrĩ, meciria mahiũ mũno. Tondũ mamu akuĩte tene rĩ, tũrĩ andũ anyinyi rĩ, na Ngai nĩatũririkanire rĩ, tũthiĩ tũthondekere mbĩrĩra ya Waithĩra, tondũ mamu akuĩte 1981 mweri ĩmwe mweri wena, kwarĩ mũthenya wa maheni, ndiũĩ no wamũhenetie, na akuĩte na road accident, athiĩ horo, tũtirĩ na wĩra wake thaa ici. Tũthiĩ tũthondekere mbĩrĩra nĩgetha tũgĩe na mahoya na tũgĩe na makumbusho. Nake nĩathikagĩrĩria. Ngĩmwĩra mwarĩ wa ithe witũ, na nĩ tene mũno, arĩ ũguo kahinda ka mĩaka ta 14 mĩthiru. Ngĩmwĩra ta thikĩrĩria wega na ũnjigue wega, ona moyo ũrakuire thutha gwĩtwo nding'ũri-rĩ wa mũcai-rĩ, ndingĩka makumbusho. Ngai wakwa, Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, ti Ngai wa arĩa makomete, ti Ngai wa arĩa akuũ, ona maitũ ona baba. Ngĩmwĩra onawe mwarĩ wa maitũ ũngĩhĩtia ũhurũke ta ũmũthĩ na ndũgũkĩhurũka-rĩ, ndigoka makumbusho maku, no mathiko maku nĩngoka. Kũngĩtuĩka kũrĩ ũrĩ no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Magongona marĩa andũ mararutithio nĩ Perigamo nĩ magongona maritũ, na marona tarĩ ũndũ mwega mareka. No nĩ tondũ nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ, na kũu nĩkuo Saitani atũũraga. Bwana asifiwe sana. Atĩ na kũu nĩkuo Saitani ekaga atĩa? Atũũraga. Ona rĩu kwĩ handũ hangĩ ndĩretĩtwo thiĩ ngahunjie kĩndũ wiki igĩrĩ ũguo thiru. Makĩnjĩra nĩtũkwendete mũno, na ngwĩraga ũngĩigua wambĩrĩria kũgathĩrĩrio, mũndũ wa Ngai Mwathani arogocwo, nĩtũkwendete mũno, nĩtũrathimaga mũno, nĩtũtwaranaga nawe wega mũno, mahoya ma rũcinĩ na ma hwainĩ, ũkaigua mũndũ nĩahĩtithania. Ta rĩu Saturday mahoya-inĩ ma rũcinĩ rĩrĩa ũroigire wathikĩrĩria rĩrĩa ũgakunya mahiga na ũgaki, na acio ũrĩa acio kwanja nĩ marakĩrĩhaga wega, tondũ marekĩraga ngari maguta, na ciringi nyingĩ we wekĩrwo ngari maguta, nawe ũkaigua mũhuko wĩna kanyamũ, tondũ nĩtũrendaga ũke warie kĩrathimo, no tũtigithũkanie na maroho marĩa makuire, tondũ baba witũ nĩakuire na nĩtũkaguũria mũtharaba, no nĩ nyina, mami witũ nĩakuire na nĩtũkaguũria mũtharaba hĩndĩ ĩyo. Tũrakũhete
turoigite uroro wega ta mundu wa Ngai imira we tathi uhoro direct ari urenda kuga ngoka tugurie mutharaba wira ucio ndirutaga akiwa onarihitwo ngimwira andu akwa ni maguthaga aya mena mbia nyingĩ mũno ndabatara ona kũgũra speaker ya kanitha ngũmĩra nĩ speaker ndĩrenda ngari ĩgĩthira kũgũrũ ndũmwĩra ngari yatũrĩka kũgũrũ ya mũtungatĩri simtachanga watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ate nĩwamenya thĩinĩ wa the whole family na nĩ family ĩna igweta ndigũkũhitha niwe marathurĩte nĩgetha ũkĩ igongona rĩu tondũ nĩmamenyete nĩ ũĩ ũhoro wa magongona mũno na mbeca icio ndũkwenda thiĩ mũgũre nyama mũrĩe niĩ ndiracienda. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra ndingĩka ũndũ tiga gũtinda ũkĩningĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na ndingĩtinda ngĩkwĩra atĩ reke ndore ndaya rĩ ndore kana atĩ anga ũrĩa hunjia mahenanagia ndarenda gũkwĩra ũhoro direct reke ngĩrore ndaya rĩakwa ndore kana mũthenya ũyũ kĩgongona kĩa maheni gĩkarũgama ndakora hĩndĩ ĩyo nĩtũramiti na rĩrĩ na wathofio kũrĩa anga twĩno tũtiramiti na mũndũ no ndiũkaga magongona-inĩ macio na maruga-inĩ macio ndiũkaga. Bwana asifiwe sana. Tigo kiuga twĩrore ndaya rĩ ndĩkĩrĩ nayo meciria ndirakĩmenya maũndũ marĩa itekaga na marĩa njĩkaga tithinde ngĩgũtwara ũngĩkũnogithia atĩ ũikare ũtinde hau ũnyitĩte thimũ yakwa wetereire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ti Ngai wa arĩa akuũ nĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Hallelujah. Tareke twĩkĩrĩrwo rwĩmbo maũndũ no merĩ. Jose twĩkĩrĩrwo rwĩmbo maũndũ no merĩ ko komire. Todo ahora mi
gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Isiraeli kwenye ubalilia matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga